Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Rafiki mmoja ndiye alirudi nyuma kuangalia kwaji, akapata amebleed kabisa, akaita rafiki yake mpita njia akamsaidia, so akaona polisi nearby, wakaambia wasaidie na ambulance ama usaidizi wote wampeleke hospitali juu bado alikuwa hai. Polisi alisema wacha akufe huko na wakaendelea na safari yao. Familia ya mwanake uliororagirwo mururungano-ini wa gutetia mendekithia mawatho wa kigina gukinyira kihoto. Cionde no kubanda ibandaga riu ero atiriri niyo ndeto isu ciake niyo ndiregwa ikingenia niyo ndangira ukiri amenya ambe oke gukwaturia mathina maitu niku tumwire akithiko bitukia abitukie na ndiragathiriria Njeri Maina umenire buga Kirinyaga ni undu wa wira ucu mwega arekire aronania na gitio ati Kirinyaga gitirari ugu ambunge makirinyaga mararia ndareuria mwana inju wa kawaida na gereriku tondu kindu kia mbere ungirora finance mbiru wone ina mabetia iragiririte guteaniria monde. Muingi wa Kirinyaga gukirira ambunge ao aria maranyita mbaru mendekithia mawatho wa kigina. Na bunge ya Kiambu kuhitukia bajeti ya shilingi bilioni 23.5. Nĩ ngatho mwiroreri wa Inoro TV nĩ guthio na mbere na gutwihokera muthenya waku umuthi ari tariki 21 mweri wa gatandatu. Ndirakunyita ugeni thiini wa Inoro miaraho, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Na tukiambiriria muikariri giti wa kamiti ya kigina bunge-ini ya bururi niwe Kuria Kimani ni ahinyiriirie mbeu njithi mehothe kumenya maundu mbere ya guitika kuregana namo kuhetukira nenda cia ukinyaniria wa kiriu. Akiaria cikaro-ini cia bunge Kuria augite andu aingi ethi ona aria mararurungana magitetia ndereti ya kigina matire no menyo wa kiria mararegana nakio indi makiriirio ni uhuthiri wa nenda. Undu uria arauga nenda ici cia ukinyaniria ni ugwati cia huthirwo uria itafatie. I know the generation behind us is used their quickest mode of communication is platforms like TikTok and Instagram. Honorable Speaker, if you check that platform, the reels are very short, and therefore the way of communication is sensationalized. I'm really urging our young generation, the people that are calling me on my phone. I took my lunch break yesterday and my lunch break today to return all the calls I got to my phone. And I was asking them, you are telling me to reject. Tell me what you want to reject in this bill. Then they say, we have a katatu. I am asking them, what clause is adding additional taxes and difficulty of doing business? They say, we have a katatu, because they have not taken time to understand this. Na tugethie na mbere kaunti ya Kiambu ni rikitie kuhitukia budget ya kaunti yo ya gwikirwo kirole ni Governor Kimani wa Matangi. Bunge ya Kiambu ihitukitie budget ya mwigana wa shilingi bilioni 23.5 iria igukorwo ikihuthirwo mwaka ukite wa kigina, kuria riu o wadi igairwo shilingi milioni 10 cia ukuria wa wadi kuringana na watho uria wirigite kuhitukio. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi niekirite kirore budget ya mahuthiro ma mbeca cia kaunti ya Kiambu iria ikumwitikiria kuhuthira shilingi bilioni 23.5 mwaka-ini wa kigina wa 2024 2025. The Speaker has said that we are the first government to have our budget passed this year. So let that be one of the highlights. Mahuthiro-ini maya ma mbeca shilingi milioni 600 ni cihitukitio ire cia ukuria wa wodi, kuria wodi ikugairwo milioni 10 kuringana na watho uria wirigite kuhitukio ni ma MCA bunge-ini ya Kiambu. Kaunti ya Kiambu itanyete kurogota shilingi bilioni 7 ire magoti maria yunganagia na cio ingi ni iria ikugairwo ni thirikari nene. Jetino ikwete mwigana wa 23.5 billion
na he mbeca icio nĩ iria tukurogota ni 7.9 billion. Kinyukitie wega ni turorete in the right direction na budget iria twahitukia ona ikorwo ni twahitukia ina own source revenue ya bilioni 7 twina mwihoko ati mbeca icio ni kuriaraizika. Ruhonge rwa ugima wa mwiri ni ruo rugairwo kigina kiria kinene makiria rukiheo bilioni 7.7 mbeca ici igitanywo gwaka mathibitari matũra-inĩ na uguri wa dawa na kio githomo gikigairwo ciringi bilioni 2.3 niguo kurikiriria gwakwo kwa irathi cia nathari na kuhe aruto wa nathari ucuru na itumbi na iria guku waki wa barabara ukigairwo ciringi bilioni 2.4 niguo kuhotithia gwakwo kwa mabarabara matũra-inĩ na gwikirwo kwa matawa na ruo ruhonge rwa urimi rukigairwo bilioni 1.2 niguo kuhota kugurira arimi bataraitha na mbegu njega cia kuhanda niguo kugacirithia urimi. Na tukuga budget ni yo mbeca iria nyingi tuguheana ni iria ciguthi kwi mathibitari githomo na urimi. Kuringana na Wamatangi kuhitukio kwa bajeti ino ni ma MCA ya Kiambu ni kionereria kiega kia ati wira ni uguthii na mbere kurutika kaunti-ini ino. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. President William Ruto ni ahinyiririe bunge ya bururi wa Amerika yongerere watho wa AGOA uria witikagiria gitaru kia Afrika kwendia indo cia Afrika thoko-ini ya Amerika, watho uria utanyitwo guthira mweri wa keri mwaka ukite. Akiaria thutha wa gucemania na amemba amwe a bunge ya Amerika, President augite watho ucio uretikagiria Afrika kwendia indo iria citurirwo guku thoko-ini ya Amerika, noguo mieke ya mawira igaturirwo muingi wa Afrika ta Kenya. No riu watho ucio wakinya muthia miekeo ya mawira niora. President akinyiriria ati Kenya iri muharini wa mbere kwaraniria na bunge na thirikari ya Amerika nigetha ihinda ria watho ucio riongererwo niguo mbeu njithi guku bururi-ini yone mieke ya mawira na thoko ya imwe kwa imwe. Watho ucio wa AGOA ukoretwo kuo kwa ihinda ria miaka 25 no ni uhuthagirwo ni Amerika gutindikiriria maundu maria marenda mekwo ni gitaru kia Afrika na bururi o wothe wa Afrika warega kukinyaniria ukehererio umithio wa watho ucio. Tugithie na mbere, maabitha a guthurima wagiriru wa mimera na mbegu wa KEPHIS ni maikitie ngono ekuirwo eri na kuhithukia ngunia 10 cia mbegu cia oat o hamwe na mbegu cia mimerenge iria citakinyanirie ikiro hindi ya birigiceni tauni-ini ya Ndonyo Njeru mwena wa Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua. Mwandiki witu wa mohoro mwena ucio Simon Ngure no utuhaririirie riboti ino. Maabitha a ruhonge rwa KEPHIS kuma Naivasha matabanetie birigiceni yo tauni-ini ya Ndonyo Njeru thutha wa kwamukira mateta maingi megie mbegu citakinyanirie ikiro, kuria ekwirwo eri maikitio ngono na ngunia 10 cia mbegu cia oti na mbegu ingi cihithukitio. Muthenya wa muthi ntugukite guku kunyita na gutwarithia mswada wa kunyita andu aria marenderia akurima mbegu fake, na nitwahota kunyita kiwango kia ngonia ta 10 cia fake oats, na on the other side tukuma na andu matauma na licenses cia kwendia mbegu na ona nitwahota kumarehe on board. So it is cautioned to our farmers and also the seed stockists. Farmers mwatu kugura mbegu ka make sure that premise iyo ragura mbegu kana agrovet ni hetwo marua motha either ma veterinary ma KEPHIS ma kwendia mbegu. Ni birigiceni itanyitwo guthie na mbere matura-ini matiganite niguo guteithiriria arimi. Agrovet operators mukigura mbegu kuma kwi makambuni muka make sure that mbegu icio sina ukarora the date of packaging, it should not exceed 9 months for vegetable seeds and for pastures and maize, beans na other crops ta legumes. You should also make sure that itikiritie mwaka omwe. Arimi ni matugiritie ikinya riri na makendekithia ruhonge rwa KEPHIS gutabanagia micemanio ya guthomithagia arimi
uria mabatie guthurimaga mbegu matanagura. Kuringana na maundu maria makoraga murimi hindi ria ahanda mbegu teyo hihi rimwe ndiumagia uria kubatie, no ni tondu wa kurigwo kana kwa gukorwo na githomo kiega, ni tondu wa kunderu wa mihuko itu. Uguo nikio hau mbere ndauga atiriri andu aya KEPHIS magerie muno juu chini, mokage ground magathomithia arimi ona endia kindu hari ikunia. Ithuĩ tutithiaga kurora tondu ithuĩ tuthiaga turi andu arimi anini, uguthi na ciringi ciaku 50 ugenderenda kilo 1 ndenda kilo 2. Fotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Family ya mwanake uria uroragirwo mururungano-ini wa gutetia mendekithia mawatho wa kigina ni cakaite gikuũ kia mwana wao uria urateire muoyo akirurungana muciĩ-ini munene wa Nairobi. Family no iramukirire thimu ya ihahura mathaa-ini ma thaa 1 utuku na kwirwo mwana wao ni ahurwo rithathi na aguthukio thibitari-ini. Family rauga mwana wao arahurirwo rithathi ni afitha wa borithi uria utarari na matonyo ma wira na riu marenda uteithio. Jana jioni nikaambiwa Wesley ameshutiwa kwa mguu on the left thigh na walimpeleka kwa nearest clinic hapo Archive inajiita Bliss. So kutoka Nyamavila kufika town nilipata yuko hapo tu karibu na Archive kulitupwa tiaga. So ile direction walienda kukimbilia hapo ndio alishutiwa. So wenzake ilibidi wakimbia sababu pia walikuwa nakimbilia maisha yao. So after au polisi kutoka ndio au rafiki moja ndiye alirudi nyuma kuangalia kwaji, akapata amebleed kabisa, akaita rafiki yake mpita njia akamsaidia. So wakaona polisi nearby, wakaambia wasaidie na ambulance ama usaidizi wote wampeleke hospitali juu bado alikuwa hai. Polisi alisema wacha akufe huko na wakaendelea na safari yao. Tukitigana na ripoti hiyo ya kieha, mihango ya uhandi wa miti hugururi-ini cia demu ya Itare gicigo-ini gia Kuresoi ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru ni hindi irathi na mbere, igitongorio ni Minister wa Mai Zakaria Njeru hamwe na ajumbe kuma ministry-ini yake aria mari na itanya ria kuhanda miti 30,000 umuthi. Njeru atanyitwo kuheana mwerekera wigi tafarira ya waki wa demu ino ya Itare na uria utanyitwo gucokereria mbere ya muthia wa mwaka uyu. Nyitanire na mwandiki witu Sam Njuguna uria uri mwena ucio wa Kuresoi atumenyithie maingi megie ripoti ino. Ngatho cia mwanya muno na ni motogu atariria hurite kambe hugururu-ini cia demu ya Itare gicigo-ini bunge gia Kuresoi ya Rugongo na kuria umuthi mihango ya uhandi wa miti ni ndiragithie na mbere na gukinyitithio thinga na iragitongorio ni Minister wa Mai guku bururi-ini wa Zakaria Njeru ndumwe na ujumbe kuma ministry-ini yake hamwe na mubunge wa gicigo giki. Kwa ihinda riri ni ati makiri na matanya ma gukihanda makiri ma miti 20,000 thiini wa itura riri muthia-ini wa uhoro muthenya wa umuthi. Gogikinyitana na Minister wa Mai tutaririe hihire makorirwo magikioya itanya riri ni undu wa gitumikire kutobeina rete. Karibu sana. Thegio muno hari twajitagwo Zakaria Mwangi Njeru na ni waziri wa Mai, sanitation na irrigation. Twi guku Itare dam sub county ino ya Kuresoi Mai. Twi guku niguo tuhande miti na tutanyite kuhanda miti 30,000 muthenya wa umuthi na turakena muno tondu area ino ni kuraura na koguo nitwi miti ino twahanda ni gukorwo igikura. Turenda kwira andu ati thirikari nitanyite kuhanda miti bilioni 15 tugikinya mwaka wa 2032. Koguo kiria tureka umuthi ni kaundu ga guteithiriria kuhingia
itana riu ria thirikari na twire andu a area no ona ngoro twahanda miti umuthi ona twauma ni turamera mathi na mbere na kuhanda miti tondu catchment ino ya Itare Dam ni ya bata muno. Kwa majina naitwa Mutai Alfred Kiprono, mbunge wa Kuresoi Kaskazini. Siku ya leo tumeweza kusimama na waziri wetu wa maji kwenye eneo hili la Itare Dam kwenye program ya tree planting, ambapo siku ya leo tuko na program ambayo tunaongozwa na waziri na PS wetu wa environment. Sisi ni moja, tuko chini ya serikali yenye naongozwa na president wetu William Ruto, ambaye ametupea assignment ya 15 billion trees kupanda, na tuko kwenye hilo njia ndio tuweze we restore our environment. Sasa tumeamua kama wamama tutachukua nafasi tukaongoza, tuhakikishe mazingira ni mema, tupande miti, na vile CS amesema pia tumeamua kusupport His Excellency President na Deputy President kwa ile idea wako nayo ya 15 billion trees. We must make this country better and make it better for all of us, and globally we lead as others follow us. Thank you. Negatho guo niguo mihango igitarie kwa ihinda riri thiini wa huguro cia demu ya Itare, na ati atongoria maragithi na mbere na gwitongoria mihango ino magitanya muthia wa uhoro. Tabarira ya uhandi wa miti no ni gukorwo igikinyanira. Handu na Inoro TV kuma itura ria Itare Dam, kaunti ya Nakuru, ni njitagwo Sam Njuguna. Atongoria a mung'ethaniro marenda munene wa borithi Japheth Koome atige wira kurumirira kuragwo kwa Rex Masai urio urarathirwo hindi ya mururungano wa gutetia mendekithia ma watho mweru wa kigina mucini munene wa Nairobi. Matongoretio ni mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. Atongoria ya maugite aria makoretwo makirurungana makoretwo magitafania mirurungano ya thayu, noguo afitha urio uratafanirie ngero ino afati gutashukirio makinya maruru. Rex, like all his comrades, was peaceful, unarmed, and non-violent, but he was senselessly gunned down by a police bullet. This is a tragic event with far-reaching consequences. Our coalition is extremely disturbed by Rex's fatal shooting. We have far too many memories of these tragedies, and our thoughts and prayers are with his family, with his friends, and the community that has suffered such a terrible loss. We stand with Rex, his family, and his comrades. We pledge to offer all our help required in seeking answers and justice. We demand that these perpetrators of police brutality be arrested and charged with murder before a court of law. For the media, I think we want to thank you for the highlighting of this very successful protest by the Gen Zs. You are also victims. Many of you actually got injuries. We say poorly to you, but we are also saying you must join us in taking action against this police brutality. And we're not just talking about our local media, the international media also. I saw one international foreign reporter who was injured. And we are happy that the international media took interest in this matter. We saw Al Jazeera, we saw CNN, and we are happy with that coverage and support that we received. But however, we are still very concerned that the international community, our partners, have been very quiet when there have been blatant violation of human rights in Kenya. Coalition or as a party will take disciplinary measures against those particular members, because, as you have been informed, our own Secretary General communicated to them what they were supposed to do, and unfortunately, they never did that. Some of them are using local politics about the finance bill. Finance bill affects all Kenyans, does not affect a particular local community. So we have to come together as Kenyans and make sure that Kenyans get the right thing that is supposed to help them prosper as Kenyans in the future. To the Inspector General of Police, we demand that you resign. Koome, we know that you are vicariously liable to the murder with malice aforethought of one
Rex, and therefore you must resign, and the DPP must institute a criminal charge of murder against your person. To the police officer who murdered Rex, you must surrender yourself before Kenyans catch up with you. Iyo ni ripoti ya atongoria a ngwatanĩro ya Azimio ĩgiĩ mũrũrũngano ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa arĩa marakeregana na watho wa kĩgĩna. Na thutha wa ripoti icio tũgũikĩria oro hanini, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya. Colgate Herbal imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzo wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Herbal iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Colgate Herbal imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzo wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Herbal iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe ũgatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50/100 na yothe ina title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Dume kwene na ndugu yaku na landlord ni mbeca. Ithuĩ tũrĩ tatumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makiheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani.
Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Colgate Herbal imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzo wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Herbal iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu ma Inoro miaraho. Thutha wa thirikari kwehereria arimi a kahua mathire maratemera ciringi bilioni 7, riu Minister wa Thothaiti Simon Chelugui ni ahinyiririe arimi metikire gucoka migunda, akiuga ni gituge kana kahua ni gituge kia bata wonjoria-ini wa bururi. Akiaria ri kaunti-ini ya Baringo kuria acemanitie na arimi, Minister Chelugui augite thirikari ni haririe gutiririra urimi uyu, na uguo akoria thirikari cia kaunti ona muingi uhimbirie. Thirikari ni ikoretwo igithing'iriria muingi uhimbirie ukuria wa kahua, kuona ati maciaro ma kahua mena kiguni kinene kuri arimi na bururi. Kaunti-ini ya Baringo, Minister wa Thothaiti augite thirikari ni yeheririe mathire mothe ma Thothaiti cia arimi a kahua bururi-ini ma muigana wa bilioni 3.9 matanyite kugacirithia urimi wa kahua. Nilipeleka oja katika inaongozwa na Mheshimiwa Rais na siku ya on Tuesday last week, Cabinet approved waiver of 6.9 billion shillings. Ongereire ati thirikari ya Baringo ni irutire kuhe arimi miti milioni 5 ya kahua wona meja marima, kuona ati riera ria kwao ni riega na kahua. Nataka tuchimbe mashimo na tumekubaliana na gavana wetu hapa 5 million holes. Ukichimba shimo itisha seedlings na tutakuletea. Gavana wa kaunti hiyo Benjamin Cheboi atariria arimi ati urimi wa kahua ni ugukuria kaunti yao na njira nene na kuongerera umithio wa urimi. Sehemu ya Mosop tunataka watu wapande kahawa. Tukifanya hivi tutapata pesa, GDP yetu inaitwa gross domestic product of Baringo County will go up. We will beat other counties by far. Augete ati ni mekuruguria mitambo ya kiriu ya guteithiriria arimi kumenya thoko na thogora wa kahua. Shirikiana na national government tuone kwamba tunaweza kuweka computerized system of the coffee processing value chain, ili mkulima anaweza kufuatilia mpaka wakati pesa inatoka kwenye market na inakuja kwa wapi, kwa account yake. Hatutaki uporaji ya mali ya wakulima hata siku moja. Itanya riao ni gukuria kaunti ino, kuona ni makoretwo magikirira urimi wa mbembe kwa ihinda iraihu na ihinda ni rikinyu kugarurira. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Wanjeri wa Mwangi. Na thutha wa riboti iyo tugukorwo tugithikiriria uria kandu ya magavana itongoretio ni muikariri giti wa kanju iyo Anne Waiguru irakiruta ndumiriri egie ruhonge rwa ugima wa mwiri guku bururi-ini kana motungata ma ugima wa mwiri guku Nairobi, na koguo tugukorwo tugithie imwe kwa imwe tuigue tuthikiririe ndumiriri iyo. So what happened? Where is the change coming from? Does that mean that SHIF is not ready to provide comprehensive medical insurance? I think from where I understand it will be very similar to what we already had, where we have the normal cover and then we have an enhanced cover, but there is always an advanced cover that may require external support from external parties, and I think that question will be best answered by the Ministry of Health. Thank you very much.
Iyo ni riboti iri kurekagiririo ni kandu ya magavana kuitukira muikariri giti wa kandu yo Anne Waiguru gukirumirira kana uria megwiko makiagirithia motungata ma ruhonge rwa ugima wa mwiri na kigina kiria gikigitwo gukinyaniria ugima wa mwiri guku bururi-ini. Ni riboti tugukurehera na njira ndikiru mohoro-ini ma thaa 10. Tugithie na mbere riri ndereti igie mendekithia mawatho wa kigina ithiite na mbere na kuhiuhia ciande. Muingi wa Kirinyaga wiyumiritie na gukirira ambunge ao aria maramikirie kura gatagati ka ambunge 5 a kaunti no mubunge Njeri Maina nowe utanaikiria ndereti no kura ona thengia wa aikari kumoria matigakorwo magika uguo. Mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti-ini yo Boni Thuku ari no horo cio makiria. Akenya no mathiete na mbere na kuruta maoni ngurani iguru rigie mendekithia mawatho wa kigina thutha wa mbunge kucukira mite bunge-ini ya bururi. Ona thengia wa muingi kuria mbunge matigetekere kuhetukia watho uyu, riu muingi wa Kirinyaga wiyumiritie na matuko ya magiukirira mbunge aria maraikirie kura magwitikaniria na watho uyu o tiga mbunge wa kaunti ino Njeri Maina. Mukalie, muvalie njuga, musome vilivyo, muhakikishe ya kwamba matakwa ya wananchi ambao walimchagua ndio mmeweka kwa hiyo finance bill. Hatutaki hekaya za bonus, hatutaki story kubwa, hatutaki mkumbuke shuka wakati kumekucha. Mtuambia Mungu na kipengele fulani. Na kwa sababu najua rais alazimishi mtu yote kupitisha mswada wote, muhakikishe ya kwamba hiyo mbilo mnaleta ni kwa manufaa wananchi waliomchagua wala sio kwa tumbo yenu ama milengo ambayo mnaegemea. Aikari kaunti-ini ya Kirinyaga makiuga ati mutaratara ni ukurituhia muturire, kuona ati mamwe ma mendekithia ni makuongera magoti undu uria ukurituhia muturire. Toni gu ambunge mitu marikaria takathoni wa mucomba tutingi monu thino ucuru thina tukite kuona tutingi kawona tori mbunge witu wa Kirinyaga ya gatagati arugire yes anira tubatara 2027 tukamube kura. Riu ona indo icio maragwithagia iracokire kuburwa njekine maguta acio marongerere ciringi 9 ni undu kindu maguta mabanda indo cionde no kubanda ibandaga. Riu erwa atiriri niyo ndeto icio ciake niyo ndiregwa ikingenia niyo ndangira ukiria amenya ambe oke gukwa turie mathina maitu niku tumwire akithiko bitukia abitukie ngirora finance mbiru wone ina mabetia iragirite guteaniria monde na nikio turauga ni turacokeria Njeri Maina ngatho tondu nowe turonire twinyitirire bari ari tondu kindu kia bentroni na twathura mbunge marumbuyagia nda ciao na maundu mao. Riu thwe ni turegwa tumakite muno na tugekiuria atiriri thwe tu mao ungikora mundu watumire agacunge ng'ondu cia mburi ciaku no araria ng'ondu ungikora mbunge atuthurite ni maratonoria matina thana wa Njiko na thwe turenda finance bill yo itianirwe yonde yambo ringi. Muthenya wa irambe onjethi amwe kuma kaunti-ini ya Kirinyaga maranyitanire na aruna bururi-ini mugima makienda mbunge ya kwaga kunyita mbaru mutaratara uyu indi uge wao ukioneka kwaga kuiguika. Boda mama mboga huyu alisema na boda asiali maito matangirwira nimo turarwira omothe relentlessly nginya maondo ya mathire de Kirogoya turera MP wito atobe musimamo wake na thia gwithie finance bill yo tondo ithuite iretu sanitary towels tutateseka sana, wengine wetu tuko shule ni turathinika kiogwo indo imwe citiagirwo gwikira tax hata akiweza atupe free ama aje. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kianyaga gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Kuma Kirinyaga tuthi mwena wa Kericho kuria Minister wa Urimi Mithika Linturi na mwandiki mukaru ministry-ini yo Paul Rono macerete iganda-ini itiganite kaunti-ini ya Kericho na kwiranira ati ithurano iria irorete gutafanio cio rugamiriri wa macani guku bururi-ini igakorwo iri cia uma na waragania muhia wa Wanyoiken wori no horo uyu makiria. Arimi a macani guku bururi-ini ni mereirwo ati githurano kiria kirigirirwo gutafanio gigakorwo kiri kia uma na waragania. Ni ndumiriri iria heanitwo ni Minister wa Urimi Mithika Linturi ari icera-ini iganda-ini cia Momul, Tegat, Mogogo Siek na Kapkoros kaunti-ini ya Bomet kuria augite ati kamiti ya ithurano na mihaka IEBC nio igatafania ithurano ici tariki 28 mweri uyu. Tunataka kuimplement the T-Act ya 2020 na part of implementation process ni viongozi tupatie wazuri, tupange mambo ya majani chai,
tuelekee mbele. Oho nyoigete ati niguo murimi gugetekirio kunyita itemi githurano-ini kiu ni akabataranio gukorwo na maratathi ma kuonania ati niendetie macani make magetha-ini ma mweri wa gatano kana wa gatandatũ mwaka-ini uyu hamwe na kibande giake kia bururi. Ubebe payslip yako ya kutoka June ama ya any time from June mpaka Mei na kipande yako. Mwena-ini wake mwandiki mukaru thiini wa ministry no Paul Rono onake oigite ati o murimi ari na kihoto gia gugathura mutongoria uria arenda ta uria ekuona kwagiriire. Directors, before you go for your seat, soma Biblia. Hiyo ni ukweli ya mambo. Soma Biblia, ndio Biblia kusaidia. Biblia inasema fanya ukweli. Inasema hivyo. Usiwe na udanganyifu mingi. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Muhia wa Nyoike. Thukuru wa University wa Mount Kenya mwena wa Thika ni urikitie gwikiranira agreement na thibitari munene wa KU kuria arutwo a urigitani maria mukagira mathomo ma mwanya thibitari-ini uyu. Mwandiki witu wa mohoro Moses Ngige ni wohariririe riboti ino makiria. Agreement ino ikiritwo kirore ni Vice Chancellor wa Mount Kenya University Professor Deogratius Jaganyi na afitha munene thibitari-ini wa KU Ahmed Dagane kuria arutwo 42 a MKU marikitie kwambiriria mathomo mao thibitari-ini uyu. Na nikio tuona uria thibitari ino ina maundu magacirite tukiona no twende arutwo aitu moke nigetha mateithike maundu maria meguku thibitari-ini ino ya Kenyatta University Teaching Research and Referral Hospital matire kundu kungi thiini wa bururi. Koguo twi university irarutana urigitani tukona he bata wa aturie tugie na mweke wa kunyitanira thibitari ino nigetha arutwo aitu moke na mahote gukorwo mena munyaka wa guthoma maundu maria marathomwo mabururi manja. Urugamiriri wa thibitari uyu ukiuga ngwataniro ino ni ikugacirithia uthuthuria wa mirimu itiganite. Tunataka kushirikiana sana katika mambo ya utafiti hususan katika masuala ya kansa. Unajua ugonjwa wa saratani ni ugonjwa ambao umeleta shida nyingi nchini mwetu, na hapa chuo kikuu katika hospitali ya KUTRH unajua ya kwamba sisi tuna nguvu sana katika hicho kitengo cha saratani. Uhoro uyu ukite ona thengia ya arutwo a cukuru wa KU kuga matiheagwo mieke miiganu ya gukinyaniria mathomo ma urigitani thibitari-ini uyu ona gutuika thibitari ugite ndukoragwo uhingite mirango. I've been placed at KUTRH and one student from MKU has an incubated business idea in the Hospital Medical Innovation and Incubation. This has been in line with our mandate as a Level 6 National Teaching and Referral and Research Hospital. During this period, we have worked together and continue to do so while realizing the need to deepen this cooperation. Ladies and gentlemen, as our working relations continue to grow, there has arisen a need to improve key areas of cooperation to ensure a more beneficial engagement and utility of existing capacities between our institutions. Ino ni ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Turio kuu kaunti-ini ya Kiambu tuthie mwena wa Rari kuria atongoria a ndudu ya athuri a kiama kia kaunti-ini ya Kiambu manyitanire na athuri atugiru a ruriri rwa Agikuyu, Meru, Mbere na Tharaka igongona-ini ria kuhorohia mwito wa Rari na kunina muku wa rumena uria wekiranirwo hindi ya mwito wa Rari. Magana ma andu ni moragirwo na gukigia muku na rumena gatagati ka aria mari ngati na maumau. Riu nikio riu nikio igongona riri ria gucokaniriria na kuhanira ritafanitio mwena ucio. Mwandiki witu wa mohoro Charles Igikuga wa Kariuki ari kiharo-ini gia Karengarari kuri igongona riri rirathie na mbere, na reke tunyitanire nake atutaririe uria guikaire.
toguo watariria ni ati ni igongona ria kuhorohia mauru maria monekire kana ngero cia muito wa rari marahanika kwa ihinda riri kiharo-ini giki gia Kirenga rari kaunti-ini ya Kiambu kuria athuri atiku akuma ruriri rwa Gikuyu, Meru, Mbere na Embu manyitanire hamwe othe niguo gutigirira ati ni mahorohia na mauna mĩario iria yaritio gatagati ka aria mari ngati na aria mari mau. Ni wega muno tondu ithue ni tukire haha. Wa mbere nyambe ndigwete njuge njitagwo Kigoci wa Imeri wa Kigoci. Nie ndi muthuri mungari wa Mbare ya Nyaga, muthuri wa rika ria Mwangi na ndi wa Githaku kia Nyambura niwe maitu. Tugukite haha kuringana na uria twititwo ni muthamaki Thiong'o wa Gitau na athuri na andu aikari arari maturite ni imera 12 kuma riria maugire no mende guka mahoroherio guku tondu wa maundu maria mekikire hindi ya muito wa rari. Nie njukite haha njititwo ni athuri arari ndi matura nguru na gutire undu tataithanagio ona mahoya na mataithanagio ni undu wa mahoya ma kuhoera aria mathirire haha. Riu ni twaharike kuruta igongona ritu na igongona ritu nitare athira tondu ni twahorohia tiri twarwagira ni uyu tukinyite riu na twawonire haha tire na siasa twinayo nemwe ni mahoya tu twitanite tuke tuteithanie igongona riu tondu ni twarikia kuruta tutongoretio ni director o hamwe na Matura Nguru na chairman witu wa national na kiama gigiothe na riu twahorohia guku rari we nawe ni tugukuhoya thiini wa kumucio we aikowe nyumba ya mubina ikuyu tondu gutire mundu utahutirio ni ndeto ici thiini wa rũrĩrĩ rwitũ ona inyuĩ mũhorohe ona inyuĩ muohanĩre ona inyuĩ mũrekanĩre nĩ tondu ndiro ciothe iria ikoretwo ikĩrũmĩrĩra ciana citũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũnina. Igongona riri riari kamarerigirira ati ni manina muku na rumena ruria rurari gatagati ga family icio na riu andu macokanwo na makure na makorwo magiikarania ta ruriri rumwe mendaine na matura-inie mari hamwe. Muito uyu wa rari ni ati nikuo andu makiria ma 74 matemangirwo na magikua na thakame nyingi muno igiitika kiharo-ini giki nikio gitumi kia athuri aya gukorwo makinyitanira gutabania igongona riri handu-ini ha Inoro TV kuma Kirenga rari kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Gikunga uri mwena ucio wa rari na atwarithia a nduthi ni meyumĩrĩtie kuregana na mendekithia ma watho mweru wa kigina makiuga itemi rĩao harĩ kũnyitĩrĩra ũtonga wa bũrũri rĩtingĩringithanio no rĩa thirikari ĩramatwarithia. Marauga kwehererio kwa magoti ma magũrũ ma nduthi no ta itata iria-inĩ rĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi, Julius Kareithi wa Munene nĩ ateng'era ateretangĩte na jeshi no iria ĩtuĩte igũrũ rĩa mĩtangĩko ĩrĩa matũngĩtio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Kiumia-inĩ kĩrĩa kĩiyũrĩtwo nĩ inegene a Kenya magĩtetia thirikari nĩ kũhatĩka nda ciao na nyongerera ya magoti, no kĩo atwarithia a nduthi meyumĩrĩtie na matũkũya. Rita rĩrĩ matiũkĩte kũgana ng'ano ona kana kugĩra ngemi wathani ũrĩa ũramatereba. Aca mokĩte na ngoro nditũ iria cinamĩtio nĩ kĩeha na methugunda ma ũrĩa mũtũrĩre wao ũgũikara amu mageretie kũrĩra magi magatũngana na njũkĩ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Iria-inĩ rĩrĩa rĩthambagĩrwo nĩ atwarithia a nduthi matanyihĩire milioni 1.8 bũrũri-inĩ gũkirĩte marakara ma jeshi ya nduthi ĩrĩa ĩrakaya kũhatĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao kumana na mũrigo ũtarĩ marĩhi ũrĩa maratitikithio o mũthenya. Gũkũ nĩ kũhiũhire. Ta rĩu thirikari ĩno ĩrarĩrĩria andũ a nduthi maũndũ mega na andũ arĩmi anini. Andũ aya matunda gũkũ na nuona no kũtengerio tũratengerio. Ta rĩu no ngĩrora gũkũ na wone ũrĩa kũhana. Tũhinyĩrĩirio na kĩndũ kĩa mbere nĩ maguta. Haya kĩndũ gĩa kerĩ maũndũ mothe megiĩ nduthi. Okorwo nĩ ta taũni ĩno tũtũraga tũnyitagwo. Rĩu ta haha kwanja rĩu ũguo ũrona kwanja haha. Rĩu haha nyitĩte ciringi 8.
na ndingĩhũna nĩ cai na keki ĩmwe nĩ kagumu gaka rĩu twĩ hasũla bottom up ĩrĩ kũrĩ wĩno tũraria ma nĩ gũcokana ona iratũ ndire kamera nĩyo iratũ akĩrĩ maita kĩrĩ mbũkĩrĩra ciao ciohanĩtio matukũ-inĩ ma Akenya arĩa meyumĩrĩtie kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna marĩa na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ marauga marongoririe kũhatĩka ũkui wa nduthi na njĩra nene. Ambunge itũ arĩa mekũrĩa mbunge tondũ nĩo mathiĩ gũikarĩra thĩ biru ĩyo na nĩo mararĩria thaa ici matũrorere tondũ rĩu ithuĩ no tũkĩremwo nĩ gũthiĩ kũrora mangĩkora pati icio ciragucia maũndũ ma bodaboda tinjeherie biru ĩyo gwe. Wa mbere andũ aya nĩ matũthakĩire gatama nĩ matũthakĩire gatama ciranĩro iria matwĩrĩire tũtamacagũrĩte mĩario nĩ yagarũrũkire tiguo twaranĩirie. Ona gũtuĩka thirikari ĩrĩga kwanĩrĩra gũteanĩria magoti mamwe marĩa mendekithĩtio watho-inĩ wa kĩgĩna mwaka ũyũ na makĩria igoti rĩa magũrũ ma nduthi, atwarithia marauga ti gĩko kĩiganu amu macũthĩrĩria mwena ũngĩ marona marorete kuongererwo mathogora ma maguta ndeto ĩrĩa yaya kũhatĩka wĩra wao na njĩra nene. Ũhoro ũyũ kuga atĩ magũrũ nĩ magũithia rĩ ĩnaguo mwena wa maguta rĩ makagwa rĩ nigetha gũtuĩke atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũrona tondũ takũnjĩra atĩrĩrĩ ona wagũithia kũgũrũ rĩ ĩnaguo mwena wa maguta naguo rĩ mũrona atĩa naguo tũkĩimport tairi icio cia nduthi no marĩ tondũ maita maingĩ nĩ ũgũkora purchasing power nĩ nini koguo nĩ gũkorwo na njĩra igĩrĩ mũkanyitana mũrĩ andũ aingĩ mũkarehe ci container ng'ima tuturĩtwo mũno ngota ithuĩ tũyuthi twĩ mwana nini twamwe nginya kũyũkĩria mũndũ angĩhota kũgũra kanyamũ gake tene mũndũ wakora nĩ ahota kũgũra gakari kana kamũgũnda thaici ndũngĩhota. Maratũhe mũrigo yani tũtarahota gũkua nĩ mũritũ guo na matiratũtwara kahora maratũtwara ihenya. Marauga mbere ndaya spare cia nduthi nĩ iregete kũgũrĩka kumana na thogora wa igũrũ na kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ona athii magathĩtie kuongerera marĩhi ma tigiti. Ora rĩngĩ ogone ta gũkũ bara rĩu thaa ici customer ũramwĩra 200 ũmũtware haha Kenyatta Avenue thaa ici ũramwĩra 200 no gũthiĩ arathiĩ akora kondũ kũrĩa igana rĩu rĩ wĩikare no wakora mũthenya ũmwe nginya ndũrakinyia 1000 hwaĩ-inĩ na ciana nĩ cigwetereire manyũmba mene ciana kũrĩhĩra cukuru rĩu niĩ ndĩ ya mũthenya ũmwe rita rĩrĩ thaa ici ndirĩte rĩrĩa thaa 8 nĩguo ĩrũgamĩrĩre nginya sapa na thia kũrĩa chafua ngirogoni. Maugĩte wagi wa andũ a gũkinya makaya na mendekithia mao metha-inĩ ya icirĩro nĩ ndeto ĩmwe icũngĩrĩirie o kũhatĩrĩrio na kũriganĩra na ĩndĩ nĩ manyitaga itemi inene harĩ gũthukĩra ũtonga wa bũrũri. Ona wahunjĩria andũ gacandaka gũtirĩ gacandaka karaima ona kaima karaima kanyamũ kanini. Itũ tũngiuga finance bill nĩ yambe rũgame nigetha ikarĩrwo thĩ tondũ rutha ici ĩna ngahĩha haha na harĩa nginya ndwĩhota kũmenyaga pati karĩa koru gakĩingĩra thĩinĩ. Gũkĩrĩ ũguo marenda mendekithia ma watho ũyũ maberegenywo kerĩ mbere ya ũhũrĩtwo kĩrore na gũtuo watho. Ona gũtuĩka thirikari nĩ yanĩrĩire kweheria mamwe ma magoti marĩa mendekithĩtio ndereti-inĩ ya watho wa kĩgĩna kũrĩa atwarithia a nduthi marauga mũrigo ũyũ ndũmahũthĩire kũigana na marenda atongoria ao thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri magũithie watho ũyũ makiuga marona ta matukũ magũka ũkũmahatĩrĩria ona makĩria. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Nike mundu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 100 ria 40 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mare iria jahe eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itherũ ri director tamuhe horo yani ucio ni horo wa ma marĩtwa makwa nĩ Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tũkũrehe gũkũ wĩgwatĩre tũhũre thimũ namba 0704 000 111 gũkũ nĩ mũciĩ.
maria maratukinyira ni ati mirurungano ni yumirite bururi-ini wothe tondu ng'ombe, mburi, thamaki na nguku ni irenda iheo kihoto giacio na njira ya gucokio haria ciagiriire thani-ini ciothe bururi-ini. Mirurungano iyo iretwo mirurungano ya gitoero yumirite tondu micii miingi thiini wa Kenya ni iraruga ngima muno igicokagiria ngatho mucamo mwega wa mutu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo ni nie ukuragia ingiuga ni mukumenyera geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni Tupike. Nikurathimwo handu morie uyu niwe na nitake angatiwe andu aitu guku gwitagwo Ithanga, Murang'a County, Gatanga constituency. Kuria ithue Brickways Property twina broti cia 50 by 100 na thogora ni 299. Broti ici ithiurukiirio ni macukuru, mathibitari o undu umwe na makanitha. Kuona mugunda no o muthenya gutari marihi. Tuhurire thimu 0724 500 900 Origi 0724 500 900 kana utucerere ofisini citu Thika Arcade, third floor, Thika Town. Murakani womele enenie ndirarutiro nguo ya thina ndirahubotoria. My friend, uhoro wa gutumana credit ya thimu riu ni muhetukane mahinda. Urabatara o kuingira M-Pesa, uthie paybill, hihinya paybill number 674674, account ikira namba ya thimu ya any network, amount ikira kwa ciringi 5 kinya ngiri, ikira pin yaku, pap iyo airtime, undu muhuthu 674674, airtime bila stress. Golden Dreams Land and Properties Limited ni marago itira igogona ria uheani wa title deeds ya Malindi Precious Gardens, Matu Ayana Gardens na Matu Baraka Gardens Phase 2. Oho ni magakorwo makiruguria project ya ojeru muno iria iri Matu Kivandini neo Baraka Phase 3. Igogona riri kamemerekio rimwe kwa imwe Juma tariki 22 mwaka uyu thaa 8 cia miaraho thiini wa Inoro TV. Bokaro count 5 6 Anakaro moshi 8 9 Hariki leu ni ngomwira atia inywe reu mwionere na maitho uri mwana wa Atekema Jomo akiaria na mundu thimu-ini ndaiguire akimwita nyina akiama. Ni ngatho ni guthii na mbere na guikarania na ithiru ni hinda rega tuingire kuria iharo-ini tuone uria njorua citu cia mathako ire gariura. Makiria ma athaki 100 kuma timu itiganite rungu rwa bengi ya KCB ni mamukirite mathomo megi ugwati wa kuhuthira dawa ngananie uthaki-ini wao kuma kuri ruhonge rwa kung'ethanira na uhuthiri wa dawa mathako-ini cia kumongerera hinya. Athaki aya kuma timu-ini cia mathako ya gonya, mufira wa maguru, chess na volleyball ni maririkanitio dawa iria ihingitwo uhuthiri-ini ni ruhonge rwa kuhitana na uhuthiri wa dawa cia kuongerera hinya irita njira ya kugacirithia uthaki utari ucuke bururi-ini. Oho athaki aya ni magunikite no menyo wa dawa iria mabatie kuhuthira na ithimo ciacio na ningi magateithio gukurana moimirira ma uhuthiri wa dawa iria ngananie na ugwati ingikorwo nacio uthaki-ini wao. On a mistake that